Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki mũrĩ na Wambui wa Macharia kumwe na wa studio niĩ ndĩ taũni-inĩ ya Thika na mũthĩ tũrakĩaria igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno ya ũkui wa taxi cia nenda-inĩ. Tuonete makoretwo makĩgoma kũrĩa mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte ta Nairobi na kũndũ kũngĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda njaranĩrie na andũ a amwe arĩa makoretwo makĩhũthĩra taxi ici. Manjĩre hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra taxi ici rĩ, nĩ monaga ũtiganu na ngari iria ingĩ magĩkoretwo makĩhũthĩra. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkũhũthĩra taxi ici cia nenda-inĩ rĩ, nonaga harĩ na ngũrani na iria ingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra. Okay, thengio mũno bwana Ngigĩ, njĩtagwo Maina wa 2.7. Nĩ wega kuga atĩ harĩ na ũtiganu, no ta mũkuo nĩ taxi nĩ nyonaga rĩmwe mũndũ ũrĩa wanguanga mũroro ũguo ngona ta hinyĩrĩrĩka. Gĩtũmi nĩ mbeca iria ndarĩha na harĩa andwara na mbeca iria acoka kwamũkĩra kuma kũrĩ app ĩyo, tondũ no tũkĩaragia nao nĩ ũkĩigua ũrĩa magĩkoragwo makiuga. Ũkona mũndũ ũcio ta hinyĩrĩrĩka. Na ndiũĩ thĩna nĩkĩ kana nĩ magoti makĩrĩ maingĩ kana nĩkĩ kĩingĩhĩte nĩguo mũndũ ũcio akorwo ndarona kĩrĩa arabatara. Rĩu tũkinyaga handũ gakĩmwĩra reke ũgĩthiĩ offline agĩcokie mbeca icio ciothe mũhuko nĩguo akĩonekana nĩ agũgĩteithĩka, tondũ nĩ tũraigua magĩkaya na ta mũndũ ndũngĩenda kũhe mũndũ wĩra ũcoke athiĩ kĩrĩraga. Ndereba waku wa taxi nĩ arĩa mwathiĩ handũ agakwĩra ũmuongerere kanyamũ rĩngĩ kumana na kĩrĩa wakĩmũrĩha? Ona kũingĩ ndanekora ona hihi wakwa ũrĩa ũnguaga haraihu getia na apu ũkaigua wahũrĩrwo nĩ mũthimũ nĩ mũndũ ũcio aigua harĩa ũrathiĩ ũkaigua kwĩra hau nĩ ũkũnyongerera tondũ nĩ kũraihu mũno, ũkaigua mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa agũthaitha ũgakĩmwĩra rĩu rĩ no ngũgĩkuongerera onokorwo mwena wakwa nĩ ngũkĩhinyĩrĩrĩka rĩ no na ningĩ gwaku gĩkĩnunge gĩtũngũrũ, kĩoguo thĩna ũcio nĩ ndĩramenya wĩkĩrĩku. Nĩ rona ta harĩ ũndũ thirikari ĩngĩka gũkĩgitĩra matereba ya taxi? Nĩ wega kuga matereba mau ma taxi, ũkĩona mũndũ akĩruta wĩra ũcio wa taxi no wĩra ta ũrĩa ũngĩ na mũndũ nĩ kwĩyũkĩrĩria areyũkĩrĩria. Woka Ngigĩ ndakũhe gakari gakwa ndacoka ndathiĩ ndakwĩra ũrehe ciringi 1,500 kana ciringi 2,000, njoke ndoka ndakua mũthii ngaheo ciringi 500 kana 100 marĩa mangĩ matatũ magathiĩ na apu. Twĩgũtinda twĩ pressure-inĩ na ũrĩa ũkũheire ngari, kĩoguo hau nĩ twĩgiĩ tũrore either tũnyihanyihĩria andũ aya magoti nĩguo tũteithia anake aya. Ta rĩu ũngĩrora tũteithia andũ aya, ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa nduthi ciaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩkorwo ĩ free market andũ no maingĩre na marute wĩra, nĩ twandĩkire andũ aingĩ mũno. Rĩrĩa magoti mau makũingĩha thĩinĩ wa andũ a taxi ngona ta tũgũkorwo tũgĩbuta andũ aingĩ wĩra. Nĩ ngatho mũno Maina, no nyende kwaranĩria na mũikari ũngĩ wa gũkũ taũni-inĩ ya Thika wĩtagwo Catherine Mũiyũro. Mũiyũro, hihi we nĩ ũrĩ wekora handũ-inĩ ta hau atĩ ndereba wa taxi ũrĩa ũgũkuĩte arakwĩra nyongerera kanyamũ tondũ maici wanengera citingĩnjigana? Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ, na nĩ ndekora handũ ta hau na ti rita rĩmwe kana merĩ, nĩ maita kadhaa. Ũkaonda rĩngĩ ta Uber kana Bolt, rĩngĩ ũrathiĩ ta Nairobi ũkona apu-inĩ ya kũrehere rĩngĩ kĩndũ 1,000 kana 2,200, no mũndũ ũcio wamũhũrĩra thimũ igua harĩa ũrathiĩ ũkaigua kwĩra handũ hau nĩ fare nĩ yanyiha mũno, ũnyongerere nĩguo at least niĩ ndigona kĩndũ kĩrĩa ndaruta kĩrĩa ngũtwara kũrĩa ofici-inĩ na niĩ ndigona kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Ministry ya ũkui nĩ ũrona ta harĩ ũndũ ĩngĩka yaranĩrie na ene kambuni ici cia nenda-inĩ hamwe na matereba ya taxi nĩgetha gũgĩũka hamwe na kuona nĩ atĩa mangĩteithia matereba aya? Niĩ no nyende ministry ya ũkui at least ĩconsider andũ aya, tondũ andũ aya nĩ gwetha maretha, mena family, nĩ gũthomithia marathomithia. Koguo mangĩkĩongererwo magoti atĩ ũndũ mũndũ aratinda agĩthũkũma, ũrathũkũmĩra bara, ũthũkũmĩra maguta na ũthũkũmĩra cia service, we hatirĩ kĩndũ ũrona, mũndũ ũcio nĩ ahũta na gũkora rĩngĩ kĩingĩrĩra maũndũ matarĩ mega. Nĩ ngatho, ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika arĩa magĩkoretwo makĩhũthĩra taxi ici cia nenda-inĩ, na tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongongerera, Wambui wa Macharia mũrĩ na Mũcoki, ndigwĩka ũndũ ũngĩ o tiga gũgĩcokia mwaro mwena ũcio wa studio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.